Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Karibu sana Reverend Kevas. Thank you muno Horothi. Yes. Yes. So karibu sana. Thank you muno. Niko. Yes. Gutiri undu mwega Barothi ta kura Ngai ni wega ni andu ngano muthe marigagirwo ciama ukona andu ne make nyumba ni magura mugunda no matire mera Ngai ni wega ona tiga uguo urekire hiki mwega nduthiure Ngai ni wega ni ona tiga uguo urumire thabari ndiku icio thi thabari toro uguo iratu Ngai ni wega ona kuheo kana tagaka ni ukiri magite ni uguo ti kawaida ndujo ni Barothi kaige na kana ona ni tagaka na ndirerire Ngai ni wega tandu ni wega muno Ngai ni wega na ni tugucuthiria Barothi maundu maigana no makwira Ngai ni wega na tucuthirie kana kwina andu merite Ngai ni wega kana wera Ngai ni wega ni ate kwandikaga iyo ngi yakomwira ni hari bata wa kwira Ngai ni wega ni hari wa mwira ni kigikikaga ni ate gwikikaga ungi yakomwira ni Barothi no mekwa mariganagirwo Daudi ugire atiriri ngore yakwa gatha mwathe ndukanariganirwo ni mawega maria wananjika no maida maiga Barothi ni turiganagirwo ni uria Ngai anatwika ma Ngai agaturathima hindi utari wira wihitaga ati mwathe hindi ukarathima no ngakura ni wega na mani akuheire wira manduru wathi kumwira ni wega andu au ni ta ni andu ingi turi ho turi ingi muno tondu ona hangi he mundu igua he andu a muthenya ni twiragira Ngai maundu maingi ati mwathe ndona visa mama mano ngakura ni wega yona kuona mundu na kirigo thiki Barothi thaici ndama ukire na wagi ngwiraga my brother atiriri ngioka he mundu na toko ni athikiri he mundu turagiririe muno na njurie kiuri athikiri he mundu wao matheni na mwiritu ungi wari murwaru ati makenje kuhoya na kwihinga tandu ri thini wa wheelchair makiuga mwathani ungikaririkana uyu wathie riu hani ni mehitire kwa sababu hitwari murutu uyu mugire mwathani tugakurutira mbeca ndikwenda kuga ni cigana ona no makihita mbeca iria makera ati magatora kiongo ni mere Ngai ati ni wega ndakihonire riu uria mahitire nake ri aramwiri ai kwina mathina maingi tutigiri kwira Ngai ni wega riu aranjuragia ati ri ni njike atia riu ni kono ehitite ni kwira Ngai ni wega thie ora wehitire ira Ngai ni wega kire o mwirire ri mutwarire atakire Ngai wa gwithire ke hinya na we no wehitire fakti thwe ndio twekomitaga na ugikomitiire ndikane kwa tutona gata Ngai akahingia itakumugeria akahingia turekire uguo na my friend uragurire mugunda ndirendagia mugunda ha ngoigwa ni rori ni story yo ndiria mugunda ucio nagurirwo ri cia ingire ya gwetete haria ngoigwa ri tumio cia ranjira nyitire gicunje gia 10 kia mbia icio ndugathake tu mugunda ucio rakiri na kagina ka 2.1 so ni ra imagine unyitete 2.1 makiria 2.1 10% aratuma akaunti-ini ya kanitha ranjira ni abita kuigwa kiundu tondu no imagine ni mortgage ararihira anitha wendia kia urihire mortgage urikie nyumba yaku no wabe unyite 200 ma uneane yes hu ni hobi uragia no uraria mbia ici Ngai Ngai arokira I mean ndimunengere 200 uria na mbia ici ni ciakwa ukambia gwika mathabu kia giki ndagura ri ndi arutite taithi no mathabu mare twikagira Ngai ugekira Ngai thabu ukaruta nginya ibuku riu ri arakijenera agicirutire na ndiramwira iyo ti decision ihuthu niguo kuruta mbia icio ti kaundu kahuthu so ti andu aingi mangiruta Barothi he mutumia uramburirie na rangi ni muno ngwiciria ni athikiriria tondu ni akoretwo ajariria akiri akihurira thimu baitha na timo cirika akithire tandu ni ndahwire tukambiririe wira ri na ndireigire wira ri na Ngai ni aje kunje kondo ri ndoka kwira Ngai ni wega kimura muri gitwe kahondo weka no kona nguceni nyingi kwa hindi uri Ngai ni wega no he undu wanikaga tareke gutheki hanini ugithomo thini wa Johana 12 hena karugano ka makagia muno ka Mary Maritha na Lazaro Mary na Maritha ri hindi Lazaro uri urire ri matumanire Jesu na makimwira Jesu ni arwari awakiria Lazaro ni arwarite matumanire Jesu na okomuhoni no Jesu ikara nduku ingenya ndokire nginya Lazaro agikua na nginya agithiko no hindi ri okire ri ni agithire na makimwoni haria mwamuthikire na Jesu akirikira Lazaro no chapter number 2 mariko mugite magithondeka irua ria kwira tu ria guteithia tu na ria kunenehia Jesu o tu maria nire me hamwe kwira tu Ngai ni wega umuthi ni igana Barothi mahonirio
na nä merä te mothe nä ngathi kanitha-inä gå cokia ngatho nä igana å må thä monire wä ra maheirwo promotion ona ndona mambia kwĩyuga haha oiga tũrĩ aingĩ tuko wengi ona mũndũ araugia wiki tuko wengi no ndigũtheka ona Barũthi ndanekora hau ũgakora nĩ ũriganĩirwo ta maũndũ nĩ magĩrĩire nĩ ũriganĩirwo ta rĩu niĩ nĩ nyonaga aingĩ mũno nĩ harĩ ruo reke twaria mĩario ĩyo andũ aingĩ marauga tuko wengi nĩ moĩ nĩ harĩ ruo ti hahũthũ baithe ti hahũthũ rĩu ũmũthĩ ũngĩũkaheo nĩ mũndũ mirioni 5 rĩ wĩrwo ũrute 500,000 rĩ no ũneane atĩrĩrĩ ũyũ ũranengera no wĩ mũkonei-inĩ andũ erĩtwo bau gĩtũmi kĩa ndehere Reverend Kebas 500,000 na niĩ nĩ mũndũ woka ni surprise rĩ bata wa kũruta macio 5 nĩguo andũ rĩu matoĩ we arona kũruta no bata wa kũruta nĩ kĩ nĩho hau tokire ũmũthĩ tondũ nĩ maici nĩ kũheo ndaheo Ngai arokĩra ona tiga ũguo ndakĩkũhoya ndĩrahoete na nĩũraheire ningĩ ona Ngai rĩ tiga ũguo icio ingĩ cioka nĩ ngagũcokeria kana ndathiĩ ndagũtha kĩndiru ndaingĩria mita Ngai arokĩra hana nĩ ndiru nĩ akĩrĩ ndiru ndagũtha na twĩrĩte tũhote kũrora ũrĩa mũhuko kũingĩra mbia bũthi andũ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ ndiri ũrĩa watũmehia rĩ nĩ Ngai ndau nĩugire atĩrĩrĩ ũtonga ũyũ mwathani wothe ndĩ naguo rĩ wothe nĩ waku in fact maandĩko maugĩte Ngai nĩwe ũtũmaga tũtonge igũcakaithia Maathani 8:18 Ngai nĩwe ũtũmaga tũtonge Barũthi Ngai angiuga gũtonga rũciũ ma no gũtonga Ngai angiuga nĩ ũgũtherema rũciũ na Barũthi rĩ nĩ wega mũndũ wothe ũrathikĩrĩria menya atĩrĩrĩ kwĩna andũ thĩinĩ wa Biblia twambe twathĩrĩria hau kwĩna andũ macoketie ngatho tonekana hihi we nĩwe wa mbere twĩna role model kwĩna mũndũ tũngĩcũthĩrĩria kana no mũndũ atĩ mũhunjia aca he mũndũ ũcoketie ngatho ĩni mũndũ wa mbere Barũthi woe hinya wa gũcokia ngatho nĩ Jesũ na ũratũthikĩrĩria ndondeke handũ Johana 11 mũhari wa 41 John chapter number 11 verse number 41 mũndũ wa mbere tũrona in fact wa magania mũno na tũĩ mũno nĩ Jesũ Jesũ nĩ acokagia ngatho nĩ mũndũ wa mbere twabara na hĩndĩ ĩno rĩ hĩndĩ ĩyo tũnathiĩ kũrĩũkia Lazaro rĩ no meta na mũrĩũkio mbire gwĩka atĩa atĩ mothe ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũnjiguaga nĩ imagine nĩ atĩa ndaiguĩtwo na arenda kũrĩũkia mũndũ no acokia ngatho ataiguĩtwo tondũ nĩ iguagwo Barũthi handũ mekaga ũguo twagwo nĩ gũcokagia ngatho tondũ nĩ atũheaga tondũ nĩ agũtũhe ti njokia ũhe ndagũcokeria tondũ nĩ ũheaga auga atĩrĩrĩ mwathani ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga ndahoete no nĩ Ngai nĩamũigua nĩigana macokeria ngatho nĩ tondũ Ngai nĩamaiguaga last year wakĩiguirwo ona thaa ici rĩ ũguo tũhana rĩ tũkiugĩtwo nĩ Ngai so kũigua ũguo nĩ Ngai rĩ nĩ wega gũcokia ngatho ona ataneta Lazaro ona atanaringa kĩama ambire kuga nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga agĩcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩamũiguaga so ũguo nĩguo Jesũ ekire na toro ũguo thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 11 Johana 6 mũhari wa 11 hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩa werũ-inĩ na marĩ na mĩgate 5 na ciũngũ igĩrĩ agĩcietie cikĩre moko-inĩ make na mĩrĩa ũrĩa Jesũ ekire acokirie ngatho mĩgate 5 ongerereka acokirie ngatho nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo yarĩ mĩgate 5 na ciũngũ igĩrĩ no agĩcokia ngatho nĩ icio bũthi nĩigana macokagia ngatho nĩ 1,000 arĩngĩ metagĩra magĩe na mirioni macokia ngatho atĩ tũtũ nĩ tũnini atĩ atigĩrĩre gũcokia ngatho ndetereire cingĩhe acokie ngatho Jesũ oire mĩgate ĩrĩa agĩcokia ngatho ĩtanongerereka nduka ĩyo nini tu ũguo rĩ ĩra Ngai nĩwega nĩ nduka gakioski kabanda mboga icio endagia 3,000 rĩ nyanya icio ndũma rĩ ĩra Ngai nĩwega nĩ ndũma icio o hau tu ona wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ ĩra Ngai nĩ wĩra ũcio nĩ wega mwathani tondũ wa wĩra ũyũ ona kana ũrĩhagwo 1,000 kana 10,000 kana 100 ũguo wĩkagĩra Ngai nĩ wega Jesũ anyita mĩgate 5 na ciũngũ iyo igĩrĩ rĩ augire nĩ wega ndetereire atĩ cingĩhe aca augire nĩ wega itaingĩhĩte nĩ wega Barũthi kĩrĩa ũhetwo ona kĩnini kana gĩkĩ ingĩ ĩra Ngai nĩ wega ona ko nĩ ũrabatara ngari nene ĩyo wĩ nayo rĩ ĩra Ngai nĩ wega ona ko nĩ ũrabatara mũgũnda ũngĩ na ũrĩa wĩ naguo no gũtigĩrwo kwanyu ĩra Ngai nĩ wega tondũ wa gũtigĩrwo ona ko nĩ ũrabatara mwana ũngĩ endi ũkĩigua mũndũ arabanga ũrĩa gũcigĩa nĩgetha after mĩaka 2 ngĩe kairĩtu kangĩ nyana ya mĩaka nĩ kairĩtu njoke ndĩkaikara ngĩe kahĩĩ kangĩ na nginya gake nako ndacoketie ngatho ari gatho gĩogoni-inĩ kwendekĩtwo so no wega Barũthi ũguo cokia nĩ tondũ akahĩ kau wĩnako so gũtũrona Jesũ acokirie ngatho nĩ mĩgate igana
itano na cio ngo cigana migate o itano we nayo ri cio ngo wicigire we nacio ri ndore Ngai ni wega by the way no me Jesu auga ni wega acokire kirathima migate yo ikiongerereka so ndiongererekire agicoka kiuga ni wega augire ni tari miongerere ugo kirathimo ri nigetha kiwakiri kiambire gucokerio ngatho na kĩramo gĩoke. That's it. Magana macio matano urenda guthii na mbere kwambĩrĩria mbeca na moni ndore Ngai mwathani wega tano magana matano ndenda guthii kugura thũkũma mwathani nende me muthamaki ni ukurathima mwire ni wega tano macio matano so mundu ungi uracokia ngatho ni David thini wa Psalms 69 verse number 30 Psalms 69 verse number 30 turona akiambararia Ngai no ndo gucokia ngatho arauga magnify him with thanksgiving so koguo gucokeria ngatho ni njira kwambararia Ngai koguo hindi uracokia ngatho ri ni Ngai urambararia hindi uraturira mwathani wega ni uguo kite onokorwo ni unganganite kuona mwana wa keri anokorwo ni unganganite ate ndoi na mwana cokia ngatho ni muthuri koguo no onako ndoi na mwana tugo barothi na wina muthuri cokia ngatho onako ndwikite hiki na wina mundu murabatho ko hiki no cokia ngatho yeni so mundu ucio ona cokia ngatho ri Hezekia na cokia ngatho thini wa Second Chronicles chapter number 31 verse number 2 Second Chronicles chapter number 31 verse number 2 ona keno aracokia ngatho so barothi twagire gucuthiria riri tiga toguo abangire gikurubu muthamaki abangire gikurubu gucokia ngatho ni imagine president abangire gikurubu gucokia ngatho guku ni turi guku Kenya Afrika gucokia auto thuguririo no turirwo ke WhatsApp group kana ke group ya gucokagia ngatho tu athondekeirwo group na agithondeka thĩnjĩri ingĩ na Alawii amwe wĩra wao nĩ wikara hatu mũgicokagia ngatho ta imagine tu tondũ kwĩ na andũ mabangĩtwo gucokagia ngatho bũrũri mũndũ ũngĩ wacokirie ngatho nĩ Jona acokirie ngatho thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona 2 mũhari wa 7 na 9 Jona 2 mũhari wa 7 na 9 rĩu hana ũbaruthi amakania Jona nĩacokirie ngatho ku nda kĩũngũyũ aragiana na Marao acindira mwĩtĩkĩra kũu thĩinĩ no aracokia ngatho enda-inĩ ya kĩũngũyũ ti tondũ nĩ atahĩkwo acokirie ngatho tarĩ atahĩkwo in fact immediately after gucokia ngatho verse ĩyo yugĩte Ngai agĩetha kĩũngũyũ kĩmũtahĩke tondũ he ngatho ũngĩcokia ũkomeretio mane kĩũngũyũ Ngai agĩetha gĩgũtahĩke gũkĩrĩ andũ twĩhana nginya ta tũrĩa meria ona tiga ũguo agũkĩrĩ ona Jona tũrĩte ndũkwigĩra ũkĩrĩ andũ matũĩte kĩũngũyũ-inĩ kĩa mũthemba ta nginya meri ĩrĩ that is it yeni ona taya mũndũ nenda mũndũ wĩkone wĩna kĩũngũyũ wĩ thĩinĩ wa kĩũngũyũ gĩakwaga mũndũ athogorwo meretio nĩ kĩũngũyũ ũguo ndonji gucokia ngatho kĩũngũyũ-inĩ kũu mwathani wega tondũ mwathani ona ndĩ kĩũngũyũ gĩkĩ gĩakwaga mũndũ nĩ nguona mwathani atĩ gucokia ngatho kũu thĩinĩ kĩũngũyũ ũkĩrĩ andũ me kĩũngũyũ-inĩ haha ũgũtahĩkwo harĩa mũndũ waku arĩ mũcemanie nake hau nĩ hega thithathi hau nĩ hagĩra we kwanja tũngĩhakinya igũrũ tuone na Jona ningĩ kũmũria na Jona rĩ ndogucagia kũu indo cia thamaki thĩinĩ na meno nginya ũkorwo nĩekaga moko ũguo tondũ igũcio atikaraga tu oro ũguo karĩ gĩ Petũru nĩ Petũru kana nĩ Paũlũ ũyũ kuohwo athiĩ akahoe mabuku marandĩkĩrwo ku cio nĩ Paũlũ anjĩkagĩra mabuku njera imagine wĩ njera no rĩu nĩkuo ararutĩra wĩra ũcio wothe Ngai arakwarĩria kũu njera bũrũri kwĩ maũndũ mangĩ mokaga Jona kĩrĩa kĩngenagia rĩ onokorwo nĩahĩtĩtie hĩndĩ ikirio kũrĩa iria-inĩ rĩ nona Ngai agĩtũma kĩũngũyũ gĩũka gĩkĩmũmeria nowe kũu thĩinĩ menya thĩinĩ wa kĩũngũyũ augire atĩ we mwathani nĩ ũhonokio wakwa no menya wĩ kũu thĩinĩ mwathani no we ũhonokio wakwa nĩ andũ igana mangĩhoya me thĩna-inĩ tondũ ũcio nĩ thĩna kĩũngũyũ nĩ thĩna waikio thĩinĩ waguo ĩni ũcio ũngĩ wacokirie ngatho barũthi nĩ Danieli nĩ acokirie ngatho in fact eko kĩndũ kĩrangenia na ũrathikĩrĩria hathoma Danieli 2:9 nginya thoma hau nginya tũndithiri Daniel chapter number 2 19 to 23 no mecokagia ngatho nĩkĩ nĩ mogurio marĩa Ngai mũhete in fact marĩ moragwo tondũ mũthamaki arotete na gũtirĩ mũndũ wahotete gũtaũra tiga toguo mũthamaki harĩ mũru mũno ndamĩra matore kĩroto amũragia ndotirie atĩa mũnjĩra ũrĩa ndotire na mũndaũrĩre na imagine barũthi ndĩmũtaũri wa iroto mũno no ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrarotire mũhunjia njĩra ũrĩa ndĩrarotire na ũndaũrĩre kĩrĩ kĩgerio we nĩgũkonenie tukagwo njĩra ũrĩa ndĩrarotire na ũndaũrĩre rĩu Danieli akĩna ona korwo ndĩmũtaũri wa iroto hau ndiũĩ rĩu agĩthiĩ kũhoya mwathani njĩra ũrĩa ararotire mwathani nake Ngai akĩmũguũrĩria ũrĩa mũthamaki ararotire
agurerio akema thini wega ntandu wa kugurerio nigana umuthi maheo nginya mogurio makuruta biashara ukona ngai ko idea biashara ni ucokeria ngatho ni idea ya biashara ona ukire hindi ngai egugukania na kiroto ini ago ni kumucokeria ngatho ungiagethie mbeca cia kuitirire ciure ona barabara-ini ndiru cigana tuheagwo na guku bara we wendu tutie twakora ndiru ni ugekora ke ndiru ni kona gikiri ni gikuma mbeca njega no ni urabatara kuigirira niki we ona kungitwana igirira na he mundu tuigiriire nake handu ne haria na ni araigua na igithii na hindi yo ngirĩcie mũno ni ngamukiria wĩra ũcio nĩ muoneku na tukambia gũbanga ũrĩa kũingĩra wĩra Monday bali niguo ngai atuheaga ugurio Danieli acokagia ngatho tondu ugurio uria ahetwo ati ugurio ucio no muteithie muno ni mangiakua ugurio ucio niguo amuhonokia acokagia ngatho ni ugurio uria ngai amuhe umuthi utuheagwo ngai anakwaria na kirotoma agaguteithia kihiko giaku ngiathire tene no he ugurio ngai akuheire ukihoera kihiko kiu gikirugama biashara yaku ngiathire tene no he ugurio ngai akuheire utwaritie biashara iyo ngai tu agikuguũrĩria ndu ti uguo ana gwikira meciria to urauga ona hakire mundu angiahikirie akurage tajira na rudo muhikirie na nä oragire må ndå ngai agiguteithia tu ukimenya ka information kana wabataire kana mukihitania ona kana thimũ ĩkĩgwa maĩ-inĩ akũhũra thimũ akĩaga kũnyita wendu wona mukendetie mukahitania na mũndũ wa gwĩta ngoma ciothe ukamenya kumbe ĩno ĩrarĩ no number ũguo no nginya mũngĩrahĩtanirie nĩgetha arute true colors akwĩrania gũkũraga na nĩ ndĩti wa tĩra ndigano ciothe ngoma Fabi tindigana ciothe ngoma he ndigano ĩgĩkoragwo ngai acothire ũyũ agĩkũhikia mama ũyũ mũtikĩiguithania ngai tu akĩenda mũtigane nĩgetha tu akũhonokie andũ horu arona na njĩra ya gũtigana nĩyo bani hau nĩho gwatire tondũ ndĩkoĩ njega ona ndĩgũkenagia aca bũrũri ũndũ ũcio ũngĩ ũracokia ngatho nĩ Ezra thĩinĩ wa Ezra 3:10 nginya 11 Ezra 3:10 nginya 11 na kentoro nagicokia ngatho in fact he mundu ari mucokia ngatho ni uyu na nĩ acokia ngatho niki tondũ nĩ anjĩrĩria gwaka hekaru muthingitu aiga muthingitu agicokia ngatho tondũ muthingi muthingitu nĩguo ndauga ti nyũmba kũrĩka muthingi nĩ ũrĩa nyũmba ĩno yakagwo haha nĩ engineer faro ori Hiramu ri oke haha auge muhunjia na aitakĩtwo ri nĩ acokia ngatho tondũ muthingitu nĩigana macokagia ngatho nĩ muthingi na menya muthingi nĩguo nyũmba nĩ nyũmba no nĩ ũrĩa wenjirwo haha we muthingi nĩguo nyũmba so nĩ wega foundation yothe ngai akũhe wĩra tu nĩ wega ona kĩhiko gĩothe kĩrĩ foundation nĩ foundation so nĩ very important so acokagia ngatho nĩ tondũ wa mũthingi ũrĩa mambĩrĩria makĩanjia tu kũinĩra ngai nĩ tondũ mwana mambĩrĩria mũthingi makamenya tu na mũthingi nĩ tũgũthiĩ handũ ta imagine ndanda wĩna mũthingi ona okorwo ndũrĩ ũraka ndĩme hena ingĩ nyũmba haitarĩkĩte barũthi ci haha rinto-inĩ cokeria ngatho tondũ wĩ rinto he angĩ ciao na ti rinto na matirĩ mambĩrĩria nawe ona ũkĩrĩ mathondekire mũthingi magĩkwambĩra o hau mbeca ikĩaga gĩbutwo wĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ ndabutwo wĩra nĩkĩ na nyũmba nĩ kwambatia ndĩrambatagia ĩgĩkwamĩra o hau ĩtũire merereirio nĩ nyeki mahiga nĩ mahanire ta matarĩ ma ndarugu mahana ta mahakirwo rangi wa buraũni no ũkĩrĩkania nayo ona ũkĩendia kĩwanja nĩgetha mendetie nginya kĩwanja ta kĩu ona kĩendia na nyũmba ĩyo ĩni ũkaigua mũgũrai nginya ĩyo nĩendia nginya nyũmba ĩyo rĩu ũguo no wari ũguo nĩ ũgĩtĩrwo nginya ta ĩyo haha wendi bũrũri he mũndũ ũngĩ nake ũracokia ngatho Ana na nakona ndĩngĩ matigacokia ngatho ta Ana thĩinĩ wa Rũkũ 2:38 na me nginya ena promise tiga ũguo ũmenye bũrũri hena Hana na Ana hena Hana wa ũrĩa wa Elikana na hena Ana mũtumia wa ndigwa ahikire mĩaka igana mũthuri wake agekua matarĩ na mwana akiuga ndakahika rĩngĩ no imagine ahika mĩaka igana ona matagĩte mwana ngwĩciria marĩ kĩ season kĩa honeymoon mai honeymoon yone mĩaka 7 mũthuri agĩkua agĩtigwo wa ndigwa na gĩikara mĩaka ĩngĩ 84 na ndahikire atũraga hekarũ-inĩ acokagĩria ngai ngatho barũthi no imagine mũtumia wa ndigwa ndarĩ na mũthuri ndarĩ mwana na nĩ aracokia ngatho kĩgongona-inĩ imagine nĩ igana ũmũthĩ ndigwa ona gũkĩrĩ andũ haha matigĩtwo nĩ athuri ao mĩaka mĩingĩ ta rĩu my dad akuire
owe kahinda gathiangwe na ne magikaragire miaka mingi gukireo ya kiria nae no ino majini turero atia ati ono tigete no muthiru waku agakua omwere ni wega Ngai ono tahikite ringi ni wega ndirari gonta andu andå maturorera haha na ringi athuri ono makuire kana magitigo ni athuri ao ona no obati kwira Ngai ni wega riu bũrũri ni wega mũndũ othe athikiria twĩũria atĩrĩrĩ bata wa gũcokia ngatho nĩkĩ nĩ tuona andũ macoketie ngatho na itũmi itũmĩte macokie ngatho so reke bũrũri njerie itũmi ithano tu na ihenya cia rĩrĩ cia gũcokia ngatho itũmi ithano cia gũcokia ngatho ũgũcothia thĩinĩ wa Luka 17 mũhari 17 na 18 andũ arĩ 10 marĩ na mango hĩndĩ ĩrĩa mahonirio merirwo mathi meyonanie kũmũthĩnjĩri Ngai na andũ aya mathiaga kwĩyonania matahonete kwaja tigato omaho matiahonire hau matiarĩ honu haha nĩho Jesu amekĩtie kĩgerio-inĩ kĩega mũno amerĩte atĩa thimona nĩ kũmũthĩnjĩri Ngai no menye kũringana na watho wa Musa rĩ mũndũ abatiĩ kuonania kũmũthĩnjĩri Ngai ahona nĩ tondũ kwĩ igongona rĩrĩa abatiĩ kũruta koguo merathi mũrute igongona rĩu na ti ahonu no magĩtĩkia ũrĩa Jesu aria atĩ nĩ ahonu magĩthiĩ no njĩra-inĩ rĩ makĩhonera njĩra-inĩ ũmwe wao ũrĩa mũsamaria ona nĩahona rĩ akĩona ndingĩbata gũthiĩ hekarũ-inĩ reke tu nyambe njoke ũyũ watũma ahone rĩ ndĩmwĩre nĩ wega aya angĩ kenda rĩ magĩthiĩ kĩ o kũrĩa hekarũ-inĩ rĩu bũrũri nĩ hamakagia hanini rĩu kĩũria Jesu amerite mathiĩ kũ na no matũma mathiĩ kũ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai hekarũ-inĩ makĩonanie na nĩ mahona mabatiĩ gũthiĩ na mbere kũrĩa magũtũmĩtwo kana macoke mabatiĩ gũthiĩ na mbere ici manona koguo andũ arĩa kũringana na tũgĩbara rĩ twana mabatiĩ gũthiĩ na mbere tondũ nĩ gwathĩka mararĩka tondũ merwo mathiĩ kũndũ kũrĩkũ no Jesu intention yake ndarĩ atĩ mathiĩ hekarũ-inĩ aca Jesu akĩrĩ hekarũ nĩ amenyaga mekũhonera njĩra matanakinya aroreka nĩ megũcoka hekarũ rĩu nĩwe ona mũthĩnjĩri Ngai rĩ akĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai so we nĩ hekarũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai koguo rĩ na nĩguo aroria atĩrĩrĩ kasi angĩ rĩ mathiĩ kũ yani Jesu aroria mathiĩ kũ na nĩoĩ arakĩmenya kũrĩa mathiĩ angĩ matũmire koguo intention yake rĩ endaga onekana mahona nĩ megũcoka gũcokia ngatho na bũrũri andũ kenda nĩ aingĩ gĩkurubu kĩna andũ kenda magĩthiĩ nĩ kenda nĩo mathire mahonia magĩthiĩ mainũkĩte tiga ũguo nginya ũmũthĩ Bible ndĩraria nginya ũmũthĩ matuire mathiĩte nĩ megũcokia ngatho ti kaũndũ kahũthũ no matũre njĩra matakĩrĩ macoka matiacokire ũmũthĩ ũkĩrĩ andũ mahana acio kenda mathire piũ na matirĩ macoka that's it nĩ igana bũrũri thaa ici mathire andũ mathire gwĩ pastor wao mahoerwo atĩ ndahoerwo niĩ ingĩgathiĩ maũndũ makwa magĩre nĩ ngacoka igongona-inĩ matirĩ macoka kũu ona matingĩ mahũra mũhunjia wa thimũ makĩugire niĩ ndathiĩ ndeka atĩrĩ katĩ-inĩ cia kanitha rĩ nĩ niĩ ngoka gũciĩkĩra itĩ cia kanitha TV gũkũ rĩ mabati maya nĩ tũgacenjia ũmũthĩ ũmũhũrĩra thimũ akarenga na hĩndĩ ĩyo nĩ kũmũgeithia ũmenye athire kũna ũrĩire kũ nĩ andũ arĩa kenda nĩ kenda na nĩko kuoneka ũmwe ũgũcokagia ngatho Ngai amũririkana so ũyũ wacokire ngatho wacoka rĩ amenye Jesu amũria atĩa you have been made whole now be made whole that word whole is a heavy word that word whole means you have been delivered be protected koguo mũrimũ ndũngĩ gũkora rĩngĩ no atuĩka protected nĩrĩa atuĩka protected nĩrĩa atuĩka whole nĩ ũcokia ngatho tamba kana ũgĩtirwo gĩthĩna kĩu kĩrakũgiaga gĩtikana gũkore rĩngĩ wacokia ngatho no ũcokia ngatho ũgĩthĩna no kĩrĩa kũgũtha rĩngĩ no amenyera gũcokia ngatho Ngai akũgitagĩra gĩthĩna ta kĩu gĩtikana gũkore rĩngĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ bũrũri gũcokia ngatho nĩ gũkenagia Ngai Athesalonike wa mbere 5:8 Mariko mugite in everything give thanks for this is the will of God in Christ Jesus ũcio nĩ wendo wa Ngai koguo hĩndĩ ĩrĩa ũcokia ngatho ũrahingia wendo wa Ngai Athesalonike wa mbere 5:10 nĩ wendo wa Ngai gũcokia ngatho ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ no bata mũno it is a way of exalting and magnifying God nĩ njĩra ya kwambararia Ngai Psalm 69:30 hĩndĩ ũracokia ngatho rĩ nĩ Ngai ũrambararia arabu another thing no wa bata mũno bũrũri ndũkariganĩrwo it brings deliverance kwĩ deliverance ingĩ citabataraga wĩhinge kana itabataraga pastor ona kana apostle kana bishop ibataraga tu ũcokie ngatho wacokia ngatho deliverance ika take place Psalms 50:14 and verse number 50 that's it ũngĩmenyera gũcokia ngatho deliverance ingĩ nĩ take place kwĩna maũndũ makuohete ũngĩhorwo nĩ Ngai wamenya gũcokia ngatho ũndũ ũcio bũrũri tũkĩrekereria rĩ it positions you for more blessings wacokia ngatho rĩ ikũhandaga wega tondũ irathimo ingĩ igũka ndũ wacokia ngatho ũpositionagwo for more blessings that's Jeremiah 30:19 and 20 naguo ndũ wa mũico mũthĩ bũrũri tũkĩrekereria rĩ
nĩ irehaga multiplication. Oh my God. Thanksgiving brings multiplication. Yes. Katuthomirie atĩ harĩ igũrũ. Jesu hĩndĩ ĩrĩa oire mĩgate ĩtano rĩ na ciongo igĩrĩ rĩ acokia ngatho rĩ multiplication. No ũcokie ngatho kĩu ũrahũthia kĩnini Ngai akĩmultiply. Na nĩ nguga rĩngĩ wacokia ngatho rĩ kĩu kĩnini Ngai akĩmultiply. Wow. Baruthi aya ndũreke tũmakinyĩrie hau mothe. Tũkinyie hau. Ĩni